okana maritwa manene na makagia igweta no igweta rĩaku Jehova ritũraga tene na tene. Riu tukanyitanira na raika matuini na athuri 24 na nyamu nyeshi muoyo kuga guthera niwe muthamaki gutire ngai uhana tawe wi mutheru ngai we niwe mwathani wahonokirie ciana cia Israeli mwathani ukimaringira kiama kimaturira njira ona kundu kuonekanaga gwi kuritu muno gatagati-ini ka iria. Jehova ngai ukimahotanira kumana na guoko gwa thu ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtirĩ na ũngĩ twĩhokete maitho maitũ nĩwe macũthĩrĩirie o ta ũrĩa mwathani Jehova ngai ngombo icũthagĩrĩria mũmĩandĩki o ta ũrĩa thwariga nyotagĩra maĩ werũ-inĩ guo nĩguo tũkũnyoteire kĩrogo kĩa ũmũthĩ twakũhoya tũiyũrie na wega waku na hinya waku mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ ũtũũraga muoyo mwene hinya wothe nĩ tũrahera mahĩtia mothe marĩa twĩkĩte tuthiĩte na njĩra itagĩrĩire nĩ twarĩtie maũndũ moru mwathani nĩ twĩcirĩtie maũndũ matagĩrĩire twahoya gũtherio nĩwe ũrogĩtũrekera Jehova Ngai nĩgetha tũtuĩke gũkinyanĩra na gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha igongona rĩrĩa tũkũrehe mbere yaku rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu Ngai mwega na mũtugi watũtheria na weka ũguo ngumo na gwacinĩ ciaku twina ngatho ngoro-inĩ citũ mũthamaki nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ mwerũ nĩ tũkenereire mũthenya ũyũ na tũkaũkũngũĩra. Nĩ wega baba nĩ tondũ wa gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ meciria mega nĩ wega Jehova nĩ twagũtĩĩa nĩ wega mwathani tondũ wa kũmenyerera family citũ kũmenyerera bũrũri witũ nĩ wega mũthamaki nĩ tondũ wa gũtũgitĩra kumana na maũru hĩndĩ ĩrĩa thũ ciana tũbangira maũndũ moru Jehova hĩndĩ ĩrĩa caitani arabangĩte tũthire na tũtuĩke kũriganĩra we Ngai nĩ ũtũhithĩte na ũgatũmenyerera twakiuga nĩ wega rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũgĩthiĩ kwambĩrĩria tabarĩra ĩno Jehova Ngai twene na moko-inĩ maku niĩ na mũthikĩrĩria wa Kameme ndakũhoya Jehova Ngai ũtuĩke wa gũtũringĩra kĩama cemania na merirĩrie na mabataro ma ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai twakũhoya wonekane mũtũrĩre-inĩ witũ twahoya ũtũnyite na guoko gwaku Jehova Ngai twahoya gũtongorio nĩwe kũrĩa guothe tũgũthiĩ na kũrĩa guothe tũkumagara twetie gwĩtĩkĩrĩka gwaku Ngai ũtũhumbĩre na mathagu maku ta ũrĩa ngũkũ ĩhumbagĩra tũcui twayo mwathani ũrotũhumbĩra. Ndĩrahoya rũciũ nathikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngoro yake nyinamu nĩ tondũ wa maũritũ marĩa aragerera we nowe Ngai ũngĩhota kũmũnyamarũra nowe wika Ngai ũngĩhota kũmũteithia gũtirĩ mũndũ ũngĩ Jehova Ngai ũngĩgarũra mĩtũrĩre itũ ndakĩhoera mũtumia ũcio wa ndigwa ciana cia ngoriai cio mahinyĩrĩirio mwathani tondũ matirĩ na hinya ũrorũgama Ngai ũmatetere. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ ũcio wĩ thibitarĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa ũhonio tũrenda kũaria kũhona gwake twahoya mwathani tondũ wĩna hinya na wĩna ũhoti tambũrũkia guoko gwaku Ngai kwĩ mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria na mwĩrĩ wake ndaraigua wega kana e mũrwaru aba ndakũhoya ũtuĩke wa kũmũringĩra kĩama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai mwega na mũtugi ndĩrenda kũhoya nĩ tondũ wacio matigĩtwo nĩ endwa ao mwathani ũtuĩke wa kũmomĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani wĩ hinya na wĩ ũhoti kĩririkane mwathani o mũndũ wothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ mũndũ wothe na merirĩria ma ngoro o mũndũ wothe na ihoya mwathani ekwenda kũigua kuma kũrĩ we na rĩu ihoya rĩa mũndũ wothe Jehova Ngai twarĩroreria harĩ we nĩgetha ũke ũtũhingĩrie no tũcemanie na mabataro maitũ twarathima bũrũri witũ wa Kenya tũhoera President Mũgathe His Excellency Muigai wa Kenyatta na deputy wake mwathani twahoera ona governors othe twahoera mũtũra muoyo ona atongoria othe counties na bunge mwathani reke matongorie bũrũri ũno ũhoro wa gũgwĩtigĩra na hĩndĩ ĩno ya campaign Jehova Ngai nĩ tũrenda gũkĩrĩra roho wothe wa mbara na ngucanio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya thayũ thĩinĩ wa kona ciothe cia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya hĩndĩ ĩno campaign cigũkorwo igĩka mwathani gitĩra andũ aku ndahoya mwathani tũnua tuothe tũrĩa tũngĩkorwo tũgĩtuhũka mwathani ndũkareke ũromanyita tũnua tũu na rũrĩmĩ rũu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ bũrũri wa Kenya mwathani nĩ mũrathime nĩwe na nĩ tũkũrũgama na tũkũhandwo nĩwe na Jehova Ngai nĩ gũtũra ũtheremetie Kenya na nĩ ũkũmĩtua kĩrathimo na thĩinĩ wa thĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nayo kambuni ĩno ya Media Max mwathani nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũruta ithenya rĩrĩ twambararagia kĩgongona gĩaku o rũcinĩ nĩ ndahoya kĩrathimo gĩaku ndahoera mũnene witũ CEO na atongoria othe a kambuni ĩno na aruti othe a wĩra Jehova Ngai ũtuĩke wa gũtũhe favor ũrotũhe mwathani gwĩtĩkĩrĩka na maitho-inĩ ma andũ na maitho-inĩ maku ndahoya mwathani ona arĩa monjoragia hamwe na ithuĩ nao matuĩke a gũtherema na nĩ wega Ngai nĩ tondũ Jehova Ngai marigĩrĩrio-inĩ no tũrĩra harĩ rĩĩtwa rĩaku rĩu ndĩrenda kwanĩrĩra kĩrĩma gĩothe kĩngĩkorwo kĩrũgamĩte mbere itũ nĩ atĩ hinya wa Ngai nĩ ũrakĩmomora
thiini wa ritwa ria Jesu. Turarugama na witikio rucini rwa umuthi, turanirira tukauga ati kuringana na kiugo kia Jesu ati tungikagia na witikio na munini muno ni tukaira kirima kiume na githi kihande iria-ini. Riu turenda kwariria kirima giothe kigikorwo mbere itu kiroko kia umuthi, kiria kirangiria tuone kioneki gitu gituike gia kwehera na githii kihande iria-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega Ngai ni tondu ni kuri na mundu urehurirũhirie kioneki, ni kuri na mundu urarahura meciria make rucini rwa umuthi, ni kuri na mundu Mwathani uratungatira, ni kuri na andu urohorara minyororo thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega Ngai ni tondu ni utwendete ithuothe, wendo thutukanagia ndutiagira andu mauthi. Wi Ngai mwega na wi Ngai mwihokeku, ni turakugathiriria gatagati-ini ka ndurire ciothe cia thi, tukiuga guthera niwe Mwathani, tukiuga we ni wambararitio iguru makiria. We ni wambararagia muthini kuma rukungu-ini ukamwambararia karianira na nene. Rucini rwa umuthi Jehova Ngai ni uratwambararia, ni uratukinyia haria twendaga. Kiria giothe gigitu rucini rwa umuthi turagiatha giuke thiini wa muturire witu. Ni twarega gucerithirio irathimo citu, ni twarega kudivatwo ni ngoma thiini wa ritwa ria Jesu. Muthenya wa umuthi ni tukurungiriria thiini wa njira cia Mwathani, ni tukurungiriria thiini wa irathimo citu. Turariria muthenya uyu ati ni murathime, muthenya uyu ni ukurehe umithio, muthenya uyu ni ukurehe thayo na gikeno. Ni wega ni tondu muthenya uyu ni gugukorwo na new opportunities, kwina mirango mieru kuhinguka mbere itu. Ni twaregana na roho wothe wa thina uri uhinyagiriria andu a Ngai nigetha makaga gia kuria, makaga gia kunyua. Mwathani tukirira roho ucio na rucini rwa umuthi twanirira tuga ithuĩ turi itonga, na ati ni tugutonga thiini wa ritwa ria Jesu. Ucio uretha wira kiroko kia umuthi ngoro yake inamite ararigwe kurora naku, ona turodonete ni tondu ndiramenya riri ha nyumba nake ndiramenya riri ake Ngai we uringaga ciama na ugatema njira. Reke kiroko kia umuthi acemanie na opportunity yake, wira wake niguo turawathiriria in the name of Jesus. Turarathima ciana citu na igithi gwika kigeranio muthenya wa umuthi. Ni wega Ngai ni tondu nuguthi na mbere kumagitira na kumarathima, meciria mao twamahoera ni megukorwo me meciria mahoreru. Ni wega Ngai ni tondu hotani-ini wao na Jehova Ngai iguru ria mothe ugoci wothe ni ugugucokerera. Kama wewe umeinuliwa juu sana. Muthikiriria wa kameme kau ka muingi ndirenda kunengera ndagika cigana ona uthie mbere ya Ngai. Gutiri mundu ungihota gukuhoera, we nowe ungihota kwihoera mbere ya Ngai. We ni wikire uravatara thie mbere ya Ngai rucini rwa umuthi. We are in the morning glory this wonderful Wednesday, mweri 16 March 2022. Twi thiini wa mahoya turio mbere ya Mwathani. Ni ngwenda urathire muthenya uyu maundu maria we ukwenda. Rurimi rwaku rwĩ na hinya rwa kurathima, rurimi rwaku rwĩ na hinya rwa kwaria gikuũ kana muoyo. Ni ngwenda ũhũthĩre rurimi rwaku kiroko kĩa ũmũthĩ, ambĩrĩria kumbũra kĩrĩa ũrenda Ngai agwĩkĩre. Ni ngwenda Mwathani ũnyambararie kuma riri ũyũ nginya riri ũyũ ũngĩ. Jehova Ngai ni ngwenda ũndathime na mũgũnda, ni ngwenda ũndathime na gĩthomo. Ni ngũhoya Mwathani ũhe school fees, ni ngũhoya Mwathani ũhe idea ya biashara, ni ngũhoya Mwathani ũndũĩrĩre kumana na thũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thiĩ na mbere kũhoya Ngai, thiĩ na mbere kũmwambararia, thiĩ na mbere kũmwĩta kĩroko kĩa ũmũthĩ, thiĩ na mbere gwĩthaithanĩrĩra kũrĩ Jehova. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgũteithia, Ngai witũ nowe ũngĩgũteithia. In the name of Jesus. Father, we worship you. Father, we give you praise. In the name of Jesus. Gutire Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ciana ciaku Ngai nĩ iragũkaĩra. Andũ aku nĩ maragwĩta Mwathani. Andũ aku nĩ marakũrĩrĩra. Jehova Ngai ũkanarua ũtũme ũteithio waku kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku. Kwĩna mũndũ mũrwaru Mwathani, mũririkane. We ũrathikĩrĩrio na wĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ. Nĩ ngwenda wambie kumbũra ũhonio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ũratũthikĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ na kwĩna maũndũ makuhinyĩrĩirie, ambĩrĩria gwĩta Mwathani. Ucio nowe ũngĩgũtũmĩra ũteithio wa narua. Ucio nowe ũngĩkũruta irima rĩu ũrĩ. Ti mũrũ wa nyũkwa, ti mũrũ wa thoguo, ti mũrataguo. Ngai nowe ũngĩhota gũkũruta thĩinĩ wa irima rĩu na mũkuru ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Let us continue worshiping the Lord. Tuthiĩ na mbere kũrathĩra mũthenya ũyũ mwerũ, tuge nĩ mũthenya wa kĩrathimo.
nima guthera niwe mwathani, guthera niwe Jesu, guthera niwe Ngai wambararĩtio igũrũ mũno makĩria mũthamaki wa thamaki. Nĩ twagũtĩa mwathani, namo mabataro maitũ nĩ twarehe mbere yaku Jehova, hingĩrio mũndũ o mũndũ. Maũndũ mothe twĩnena harĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twĩtĩkia. Amen and amen. Gũkũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ, nĩ thaa 10:30 ngũnyitio ũgeni kũrĩa guothe ũratũthikĩrĩria, nĩ tondũ nĩ rĩakinya ihinda ithaa na mũthenya ũrĩa tũkaga tũgacemania nĩgetha tũgoce Ngai na tũmwambararie, na nĩ ndakũgeithio kĩrĩ mwega. Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karitĩ. Ngai witũ nĩ akoretwo mwĩhokeku, Ngai witũ akoretwo mwega, na ngona wĩhokeku wake, na ngona ũtugi wa Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ akoretwo mwega. Tiga nĩ Ngai ũkoretwo hamwe naniĩ na agakorwo hamwe nawe, tũtingĩrĩ gũkũ. Nĩ Ngai ũtũhete mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo, nĩ ngwenda gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wake na tha ciake igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. A very good morning kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na nja wa hĩrĩgo cia bũrũri. Karibu sana. Ĩno nĩ tabarĩra ya Kwigagura Kiroho, nĩ tabarĩra ya gũkinyagĩra o mũthenya kwambĩrĩria mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩyo Monday nginya mũthenya wa gatano. Ũmũthĩ nĩ gatatũ mweri-inĩ 13 wetatũ 2022. Twamũkĩra wege ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ DSM Place mũciĩ mũnene wa Nyairobi, ngengei-inĩ cia 101.1 FM na kũrĩa mwena wa Nakuru City mũgatũmũkĩra wega kũgerera 99.3, Mombasa nĩ 97.6 na kuo Nanyuki ũgatũmũkĩra na 92.3, Meru nĩ 106.7 na kuo Eldoret nĩ 101.9. Andũ a Narok nao magatũmũkĩra wega kũgerera 101.3. Gũkũ nĩ gwa kameme kayu ka mũingĩ. Na Ngai witũ nĩ mwega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ ekaga maũndũ manene. Thaa 10:31 aranĩria naniĩ kũgerera 20014 kana thĩinĩ wa Facebook ya PK Karitĩ Original oro ũndũ ũmwe na Kameme FM Official. Tũmana ndũmĩrĩri yaku hau, na angĩkorwo wĩna ihoya ũngĩenda tũkorwo tũkĩhoya hamwe nawe nĩ tũkũhoya, na kũngĩkinya kwĩna verse kana kiugo ũngĩenda gũtũmĩrĩria nakĩo, basi tũkĩrĩ gũkũ nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ twakĩamũkĩra kũgerera namba ĩyo ya SMS ndakũnengera. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai atũhete. This is the day that the Lord has made, that we may be glad and rejoice in it. Ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai atũnengerete, na nĩ tũrĩ akenu nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ, gũtekũmakania maũndũ marĩa mangĩkorwo matũcũthĩrĩirie na matũrigicĩirie. Ithuĩ kĩrĩa tũĩ nĩ ũndũ ũmwe atĩ ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai athondekete. Gũtirĩ mũthenya ũngĩ ithuĩ tũrambĩrĩria gũikara tũtaikarĩte ũyũ. Nĩ ũru mũno gũikaraga in the future hĩndĩ ĩrĩa wagĩrĩirwo gũikara in the present, nĩ tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno maikaraga macũthĩrĩirie mũthenya wa rũciũ no kamamakia mũno, makariganĩrwo nĩ gũikara mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũhete mũthenya ũyũ nĩgetha ũkenerere, Ngai akũhete mũthenya ũyũ nĩgetha ũenjoy irathimo ciake, Ngai akũhete mũthenya ũyũ nĩgetha wone magegania make.
no riwe handu ha gukenerera muthenya ukanyita ruthio ukambiriria gwiciria horo wa rucio noke ukambiriria gwiciria horo wa next year no ria ciana igacoka cukuru no kirogo kio muthi ni gwenda ukenerere ni tondu Ngai ni akunete muthenya mweru. This is the new day. We not continuation ya muthenya wa ira turaririe ira na turauga atiriri muthenya wa ira ni uruwi mathina ma ira ni umoe mathina mo muthi ni umoe no ndenda gukwira ati rucio rwaku rwi moko-ini ma Ngai rutiri moko-ini ma mundu rwi moko-ini ma Ngai na niwega guthie na mbere gwitikia ati Ngai witu ni baba witu na ni atwendete na reke ngwira otoria muciari akoragwo endete mwana wake otoria muciari akoragwo akigitira mwana wake ati waigwa mwana waku ni arahutio ni kindu ukararama ogwo niguo Ngai araramaga hindi ria ciana ciake cia hutio ni tondu kiugo giake kirauga tutuite kiuma kia ritho riake na akandika maritwa maitu ruhi-ini rwake na koguo tutire kiriga maitho-ini make muthenya wa umuthi. We are not here by accident na tutire haha ati Ngai atoi Ngai witu ni oi na koguo ni wega mundu kwimenyerera na kumenya ati ni kuri na Ngai uri uragwiciria maundu mega na maundu matha no tige gwitigira wikire hinya na wiyumiririe we ni we Ngai athurite muthenya wa umuthi niwe ni andu aigana matano na muthenya uyu niwe ni andu aigana matana rahuka no we ni utaraneirio na aria mekorahuka muthenya wa umuthi koguo goca Ngai kenerera muthenya uyu cokeria Ngai ngatho twika kirathimo kuri andu aria angi na reke rurimi rwaku na kanua gaku gatigetikire kwaria maundu negative kana maundu mangimomora reke kanua gaku karagie maundu magwaka maundu positive maundu mega na maundu makurehe umithio in the name of Jesus. Thank you so very much na goko thini wa studio tuina mwanake beo jithi Baro kijana kutoka DJ wa Mayolos. Yeah, DJ wa Mayolos. DJ wa Mayolos DJ is around. Ulandaga. Ule Ulandaga peke yake. Uyo nowe uthiaga murimo online na agacoka. Kabisa. Na gagosha Ngai ni undu waku karibu sana. Thank you so much. Gakiamba gukigeithia muthikiriria witu na kumera karibuni sana. Yes. Jitago DJ Preacher kama kawaida. Yes. Na ndi muhonoku ni nyenda Jesu. Ndigwite kugwa. Na tukaigwe. Kana gucoka thutha. No gendo igwite afu isi ukaigwa next week. Aja. No turathi na mbere na gutungata. Yes. Na ngagicokeria Ngai ngatho. Ni ndagukora wi muoyo na gukora wina ugima wa mwiri. Ndagukora no urathi na mbere na kumatungatira. No athikiriria ri ndirakigwa nao mari okuo mokite muno na ni marahurwo ni mwathani kabisa. Yes. Na ni ndu ndikire haha ni undu niguo ndimutware mwena wa diaspora niguo muthe niguo tuko tukiririkana aini aitu aria mekuria nja. Very true. Niguo tuko tugithaka kigoco kiao aingi na kugo gakimera no wingire page ni yakwa ya DJ Preacher ukorwo gituma text okorwo wi muini wa diaspora kana okorwo wi gukuhe rwimbo urendari no okorwo gituma kiria ugituma message hau ugo kana wikie comment kana wingire Kameme FM official kana PK Karitei waigira hau uguo ri nie ngithii na mbere roraga na ngaciona kabisa na ngaguikia kuo ngaguikia mbere yes ndona no wahubo ni Siri Ventures ni da hubo no he ndrokire ngikororaga makuhe kabura rakega riu ri ni urakirwo riu ri no gikire hudi no no tana thio gigeke photocopy undigire kamwe riu nie na nie ri who am I aeroplane nie ndi undege Devi ni wa kuria ni Siri Devi umwire nie njikiraga Raj ni riu ri tondu tukona nake Friday no ri yes ndake nguthe mwe na nguthe ya Karaja wa digital ni na Karaja wa digital akihumbe agitiga gwikira kagoti ga kamwe no kagoti ga kare ina ni kaheire ni riua kana ule kanyuitwo thubu ni riua riu thina akoragwo naguo ri ni riria akurite ndepota ku explain randu nikora ni riua karaguthwo ni riua but all the same ni tocokeria Ngai witu ngatho nyambe ndirikanie muthikiriria witu wa Kameme kau ka muingi ati ni tukoragwo na family citu kuria mwena wa diaspora twina ari na rithu witu maikaraga mabururi ma nanja angi ni airitu itu mathire kuria Saudi Arabia agime Qatar agime kuria mwena wa Switzerland agime UK me US na kuria kungi ni aria maitu ni aria ithe witu tariu umuthi ni turathie kuhurukia mwanake umwe kuria Gatundu North na brother yake kana cousin yake ni murata wako muno akoragwo kuria US na kuguo maundu maya mothe ona mekika mari tukora o ithuĩ tondu ni andu aitu na kuguo tukirealize ati nyimbo cia andu aya aitu mekuria ni iraga gukorwo ikiguika muno ni tondu me haraihu riu kiria tureka ta Kameme kau ka muingi na mundu gwitwo DJ Preacher ni kutigirira ati ona one magia na kanya nigetha ona ithuĩ tuguku mucii tukaiguaga uria mekaga meku kabisa. Kuguo we uratuthikiriria wi kuria diaspora #ni diaspora
Mix Wednesday na DJ Preacher na PK Karitei, na tugacokia ngatho kuria page ya kuni Karitei original na kuria thini wa Kameme FM official ni tui live no share. Yes. Kabisa. Na kuria thini wa DJ Preacher. Ekanyamba gumenyithia maundu meri. Muthoni ni turagethie nawe kuria kuno gwitwo Kagio. Asa na nino ndagwa section niwe magathie na baby top kuria Kagio. Ona korwo ni thoko no tuthire na mundu umwe. Kwanja ni itiriga guthii kumagara mundigaga guku afana. Kundu kou ndi gutwikanitie guothe bata ni umenye maritwa mandu. Ukoria njogu kundegwa ukirwo mena kiura athire ku mbogo nage macemania nao na wanjuki bata ni umenye uguo. Riu ni wene gucanja mukati kwigangara. Hatire thina ni ndi wima. Riu kuona atia nĩ ũkeyumĩria tũcanjamũke hamwe nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kagio Market tumagarĩtio nĩ Safaricom. Ndaria kinyaria ku Jehova kurathima nyumba ya Ifurahimu ukiuga mutumia wake Sarai egushoka kumwita Sara tondu niekumuciarĩra kahi agĩtuĩke nyina wa ndũrĩrĩ. Jehova ukiuga nĩũkũrũmĩrĩra kĩrĩko wĩgaĩrũmagĩrĩra irikanĩro ciaku muthenya nĩũgĩkĩndĩo nĩrĩo kĩhinge kĩmwe gwa kĩmwe gaishokerera rumĩrĩra kinyanĩria nyamũkĩre kĩmwe gwa kĩmwe ũkiumĩrĩra Ifurahimu ihinda rĩa kerĩ ukiuga ũciugo iria woigĩte ũrũmĩrĩre kĩrĩko. Sara akĩiguĩra gĩtheka akiona tarĩ iroto ũmanĩte no woigĩte ũgĩcokereria nĩakwamũkĩra Isaka wĩgaĩrũmagĩrĩra irikanĩro ciaku muthenya nĩũgĩkĩndĩo nĩrĩo kĩhinge kĩmwe gwa kĩmwe gaishokerera rumĩrĩra kinyanĩria nyamũkĩre kĩmwe gwa kĩmwe kana mũtugi rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Bamubi wa igũrũ na thĩ ũrotheo na ũkumio bĩotatũ ragio nĩ imera kana wagwo nĩ mahinda ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro. This is Kameme FM.
Francis Kayuka Mwigi Kameme FM. Yes, ito my sister Liz Gushu rwiboroga mono rwetukinyirie wega thaa 10:44 guko nigwa kamembeka ukamwe gine tafarira ya Kwigagura Kiroho muthenya wa Wednesday mweri 16 March 2022. A very good morning kure guthura tuthikiriria thiini wa kona ciothe cia bururi witu wa Kenya na nja wa hirigo cia bururi ni thiini wa show ya Diaspora Mix Wednesday atwina guku na DJ wa Mayolos kabisa. DJ wa Mayolos uyu umetie muno ndio umetie muno wa kahiri wa kaire tudakuria no nginya gokira gatene niguo no muthi yes tigane kerush tigane kerush karibu chelewe goko ingekira 7 am niende kegwire torodu menyerago twecire ni ukamenyera ati ni wakoma na waigania we all do sacrifices orushi ne the joto korago tukiruta niguo ni tondu ni turamenya kiria turenda yes na ni turamenya wira uria twitiirwo this is an assignment. Amen. Na assignment ungigaga kumiruta wega yes no we kore ikinegerwo mundu ungi niguo kabisa. Riu tuthiethio wega no brenda ni ngure kumenyithia muthikiriria wa Kameme iguru rigie K24 Plus app. Riu kwina njira njeru ya gukenera video iria wendete muno okuria guothe uri. Riu kwina K24 Plus app ino ni app ina makiria ma movies magana meri na series cia free. K24 Plus app ina channel simirogo cia free ile onania news, sports, entertainment series, telenovelas na magi maige. Ningi bina K24 Plus app no hote guthikiriria tafarira ya radio o yothe iria we wendete o hamwe na tafarira cia TV na ndurage batara gukorwo na app nyingi thimu-ini urabatara app imwe tu niyo K24 Plus app peke yake. Leo nduki download app ino thiini wa Google Play Store yaku kana thimu yaku muthenya wa umuthi na kidogo thina na mbere gwikinira mwago uyu wa K24 Plus kuma Media Max. Kabisa na tuthietio wega Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku na gagosha Ngai na kuria thiini wa Facebook twi live no wega Ngai karage kuririkanagia ati kuria Kameme FM official twi live no share page ona getha andu ingi magihote gukinyirwo ni horo uyu tondu horo uyu ti witu ti wa guikana na ithuĩ ngoro ni wa kuaria ni getha aria me kuraihu na gukuhe mateithike horo uyu na ndeto ino ni Ngai wikirite thiini witu ti horo wa gwitungira niguo gaka tiga buku ati mundu athia na hau uguo ati ukandika akatiga katheti ati ukauga 8 steps or 19 keys of making your family weka pale turai horo wa manyuo yes ero ni manyuo Ngai atwandikire nigetha tumenyage uria twagirwo ni guikara. Amen. This is a map kabisa na thiini wa muturire gutiri mundu umenyaga rucio uria rurathii niguo neno ni barabara na ni njikara ngikirikanagia muthikiriria ati it is like a safari rally ndereva koragwo na ndereva ungieta atia uria riu ukoragwo uri mwena wa left etagwo co-driver no wei na no we ukoragwo navigator yes akoragwo akinavigate akamwira riu in 10 km no we kaire tuka gugu in 10 kilometers turn right there is a big stone
There is a very big stone we are approaching in 10 meters. Riu ri ungikiaga roho mutheru wa guteithagia ku navigate na gukwiraga ndukagere njira eno. Yes. Na ni wagirirwe mundu wa Ngai wina roho mutheru wa Ngai ati ukiingira handu ukaigua ni raigua hau njira eno ni rarega. Tondu Ngai ndakihithaga andu ake. Amen. Muturire uyu tondu ni turenda gutoria na tukwenda guthie wega. Ngai witu no we wina mafu ya barabara eno ri thiite. Amen. Nikio tukiraga o rucine o muthenya. Nigetha tuthome mafu ino tumenye kuria turorete. Tutige gukiraga tuguthie muturire-ini blindly. Kabisa. No tugathie na Ngai. Amen. Na wagioka na andu a mayolos. Ure. Ni ngwiraga riu. Ngwiraga no nginya ngwiraga tiga DJ Afro mutwaraga moja kwa moja. Yako ule ugo mayolos. Ule ugo mutwaraga no DJ Preacher. No DJ Preacher. Ndona ndaje kukuhiriria Missouri. Yes, no mothere. Na California. Turega Maryland. Last month ni turaguthukite Maryland. Turega na Beatrice Waithaka. Yes. Naguo mothere. Oh, by the way, Beatrice Waithaka. Yes. A very good morning. No, last month turatwarite Maryland. Naguo mothere. Yes. Tutike na ndungata ya Ngai. Very true. Na nie gukorwo ngiteithia andu diaspora kana gukorwo ngimahurira rwimbo ri. Mugeni witu muthi niwe ndakorirwo ngihura rwimbo rwake rwa mbere. Yes. Kindu ta 3 to 4 years ago. Okay. Na rwimbo ru ngino muthi ngeragia ku detect no warwikirite Facebook ngiruona ndiri ndaririkana. Okay. To nie ndonire rwimbo rwega ngiruoya. Yes. Ngimuthakira. Arafu akinjaria Facebook. Yes. Tondu ni njikiraga videos ndema uhiki-ini ki ngira rwimbo ru thakaga ri ni rwakwa. Okay. Na rira cendire Kenya mwaka ucio ri tugikionana. Na ngioka kumenya ni ndungata ya Ngai niguo. Na rira aranjirire ni aroka ndamwira ndukaigue thina kwina mucii ungioka walandire breakfast ri aheo breakfast turigagira kameme ukaheo biro ukarehe gatarura. Yes. Nditumakagia niguo. Karibu sana my brother. Thank you so much. Yes. It's pleasure even to have you for the very first time. Thank you so much. I'm glad I'm here. Na leo idhuno wamenya kameme to international. Yes. That is why we are all inclusive. Right. Gutigirira ati ona inyuĩ mwe kuria kuraihu. Niguo. Ni mwagikinya. Karibu Kenya. Thank you so much. Yes. Niĩ ndĩ gũkũ na ndakinya nĩ ndĩraigua ndĩ welcome mũno kabisa. Ndakora andũ ta inyuĩ na mũciĩ ta ũyũ mũciĩ mwega kabisa gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Very true. And thank you mũno nĩ gũkorwo nĩ mũtũnyitagĩrĩra mũno nginya twĩmene rĩngĩ. Very true. At least mũgatũma kiugo kĩrĩa tũraria through music, kiugo kĩrĩa tũraria through nyĩmbo iria tũraina gĩgakinyĩra andũ arĩa me gũkũ gũkũ Kenya. Very true. Bũrũri ũyũ witũ na gĩkomereria andũ aingĩ. Tondu taru nona mami witu akoragwo kuria Murunyu na ndangihota kuingira YouTube niguo tondu nati ndakiri na gathimu kau ka YouTube. Yes. No riu Kameme ni ramuhe kanya ga guthikiriria rwimbo rwa muini wa kuria California niguo. Yeah, so iyo ni njira imwe itumaga Kameme ikorwo ni radio imwe iria yendekaine muno ni andu guku bururi-ini kabisa na tugacokeria Ngai ngatho niguo. Yes. Ndenda tugeithie muthikiriria ukimwira bitagwo atia umite ku rakinyire ri. Yes. na kana ni ona tureheire madathi ma US. Thank you so much. Muthikiriria wa Kameme kayũ ka mũingĩ ndĩrenda gũkũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Peter Munene kuma kuria Atlanta, Georgia. Thomaga na kanitha wa Kenyan American Community Church rungu wa Bishop Gigi Gitahi, na nĩ tũrĩ atungatĩri arĩa angĩ makoragwo magĩtũtungatĩra ta Pastor Naomi Karanja wa Muhotoro tuthomaga nake kanitha ũmwe. Okay. Na nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ gũkorwo nginyĩte gũkũ ndĩrakinyire gũkũ Nairobi ira nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte nĩ gũkorwo nĩ tũrarucĩte kĩmwana kĩnini gĩokire tũgĩkĩhost. Yes. No riu nĩ rabidire njuke niguo njuke ndehe mwĩrĩ gũkũ. Okay. But it's a sad story. No nĩ ndĩrakena gũkorwo ndĩ gũkũ gwitũ. Pole sana. Thank you. Nĩ tondũ ũndũ tocio na riu no wendo mũnene mũno kuma Atlanta. Yes. Nĩgetha mũhurukie a friend niguo. Not even your brother. No. Mũciaranĩirwo. Aca. Uyu ni murata wokite gucera. Ni murata wokite. Actually I winite green card. And then ndari na mundu wa kumuhost. Okay. Akirifayo kuri family yakwa. Ni a friend guku Nairobi. And then ni tukeria na mutumia wakwa ndi wa like yeah, we are ready to host him. Na agegeuka actually daraikarite muno kuria muci wa Atlanta, Georgia. Arakoretwo ikara kuuta mieri kenda. Okay. Yes.
Wow, now 9 months. Aracoka aragia mutino wa bara. Oh, pole. Yeah, so it's a sad story. Ngai aromaririkana. Makiria ma uguo ni turahoya Ngai atuhe thayo na makiria athii na mbere kuumiriria family. Tukibanga mubango uria tukuhurukia mwiri wake kuria Western. Niguo. Yeah. Wow, tugukorwo na Mr. Peter Munene. Yes. Ni umwe wa elders kuria kanitha-ini mwena wa Atlanta, Georgia. Yes. Na muthenya wa muthi ukire muthenya wa Diaspora Mix Wednesday. Ni tukenaga na ithurira turacererwo kuma kuria Maju. Amen. Na Mayulos no tukaigwa na ithuĩ tukiri okuo. Thank you so much. Na ithuĩ ni tukenaga riria tugoka guku mugatunyita ugeni na njira ya njega pio. Nigetha na ithuĩ turiuka na kuu. Yes. Mukari revenge. Oh yeah. No menya how tutikoragwo na nganja. Atire ndutanganja. Asa. Kabisa. Na no turagithio wega. Tugikorwo tukiruga ithaa muthikiriria wa Kameme kayo kamwigire tugukorwo na Elder Peter Munene na no muini na no mwaria wa kiugo kia Ngai na njui kwina kiria Ngai ekirite thiini wake na ndina nama ati nĩ gĩgũtuĩka kĩrathimo thiini wa muturire waku. Rwĩmbo rũrũ inĩtwo nĩ Wambui wa Wanjihia featuring Moses Odhiambo. Na diamenyete Wambui na inaga. Diamenyete Wambui wa Wanjihia na inaga. A very nice worship. Mumenyereri wa Israeli, Ngai kĩhoti we otahotagwo, warekwo wekwo nawe gũtũra, wambararĩte igũrũ rĩa irĩma, ndũngũri ciakwo igwa nĩtwekaga, ũkengi waku no ta wa riũa, wĩ ũtheri wakwa rĩrĩa kwĩnduma, ndĩrirĩirie gũtũra ngwĩraga. Kabisa etagwo Wambui wa Wanjihia mainite rwimbo na Moses Odhiambo rwimbo rwitagwo wi mutheru na mujaru ni araina wega kabisa araina Gikuyu araria Gikuyu kia muno na ngia gukumuga tutigwa Gikuyu ni ara challenge DJ Frank
Very nice song kabisa. Na thank you so very much ni tondu wa guthii na mbere gututhikiriria guku ni gwa Kameme Kau ka muingi na no ndirathii na mbere gukuririkania ati riu no download app ya K24 Plus app thiini wa thimu yaku nigetha uthii na mbere gukenerera videos na ukenerere mwago wa tabarĩra iria ciothe iharĩrĩirio kuria thiini wa K24 Plus app na uririkane ati riu thimu yaku ndurabatara gukorwo na app nyingi asa no app imwe tu ya K24 Plus app ugaithii na mbere gwikenerera mwago wa gukorwo ukirorera maundu ta macio na ndĩrona andũ nĩ aingĩ mũno arĩa maratuthikĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ mũno na he mũndũ watũmĩra text ũyũ ndimũĩ no ũyũ no nginya agĩkorwo nĩ mũrata wa mũnene arauga geithĩkai mũno Mary from diaspora akauga tũramũthikĩrĩria mũno gũkũ USA werĩ auga etagwo Mary ndarenda maũndũ maingĩ arauga tundu mũno akauga ngeithĩria ndungata ĩyo ya Ngai na onake rĩ ndagĩtũgeithĩria mũtumia wake gwĩtwo Winnie Ngige hau ũguo. Okay. Yes, acio ndio ndĩrona kwa ndagĩka ĩno. No tũkorwo tũgĩkinya kũrĩa ũguo Facebook Jedidia Samuel onake kuo. Ona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Grace onake kĩrathimwo mũno. Na andũ maragĩshare rĩ Ngai ndakĩmarathime Masengugi Mũirũrĩ wa Steve mũndũ ũgwĩtwo Kamamake Junior arauga Murang'a well represented nichezee wimbo ya Jero Thega. Say hi to PK and tell him to keep up the good work. I will. How ginya igia insist. How neho erago kisisi ticho. I will. Ketrogoro onake kuo muno. Bogo Cardinal onake ndakĩrĩ kuo muno. Okay. Othe makĩrathimwo muno nĩ go tune in. Athirũrũ tangaja. Yes. Na gacoka ngarora mwena ũyũ ũngĩ wa 20014 gonna praise God naitwa Virginia Kimani. I'm a truck driver. No igocio nĩ Virginia na aratwarithia truck. Yes. Na karaja ndaga gutwarithia ginya paso. By the way, we celebrate this lady. Yes. It's not easy kokonyani ya truck ya gukua maguta kana ya gukua indo ta icio. Niguo. Etagwo Virginia Kimani. Wow. Na rajira niko kwa mtambo waiting the word of God. Be blessed my brother. Leo Virginia no akorwo hie boda akima Busia githimo Batha kana Marafa kana Mahiũ. Yes. No Virginia, we want to celebrate you in the name of Jesus. Yes, na tukakigosha Ngai rucini rwa ũmũthĩ na kĩrĩa ndĩrenda kwamba kuga nĩ twambe tũrũge ithaa rĩrĩ Kayoka Mũingĩ Kameme FM Kayoka Mũingĩ Kameme FM Hoye hoye igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Hoye hoye Kayoka Mũingĩ Kameme FM Hoye hoye igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Hoye hoye Kayoka Mũingĩ Kameme FM Hoye hoye Kayoka Mũingĩ Kameme FM Woka ni ciakĩhanda wega thaa 11 rũcinĩ gũkũ nĩ gwa Kameme Kau ka Mũingĩ nĩ tabarĩra-inĩ ya Kwigagura Kiroho mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩrĩ mũthenya wa gatatũ mweri 16 njĩtagwo ndungata ya Ngai PK Kamau wa Karitĩ na ndikĩrĩ nyika thĩinĩ wa studio twĩna DJ Preacher DJ wa Mayolos very aggressive young man anake na iritu mangĩkorwo na kĩo tawe bũrũri ũyũ rĩu tũtingĩtinda tũkiuga atĩ anga atĩ twĩna mathĩna nĩwe mwathani uga atĩrĩrĩ Biblia yugaga Ngai arathimaga wĩra wa moko maitũ. Yes. Ũkĩrathimwo atĩ ũtekũrutanĩria. Rutanĩria my brother. Na no twerirwo. Yes. Kanyoni karĩa gokĩraga tene. Ĩni. Gatiagagia. No gũkorwo wĩ mwanake wĩ hau. DJ Preacher na mĩaka 20 na hĩndĩ arĩkire. Nĩ class na hĩndĩ arĩkire form 4. Rĩngĩ form 4. No 2015. Rĩu rĩ nawe ũratũthikĩrĩria mwanake na mũirĩtu ũrĩa ũtoro ũrĩa ũkĩra thaa 4. Ona ũraigua mamu wanyu agĩkorogocania kuo akĩharĩria arĩa angĩ na ũrĩa ũtoro ũragia nĩ athire ngwatanĩro ugage atĩ gũtirĩ wĩra tũragia hunjia na prayer items na nĩ ũrakoma mũno arahũkaga tene onokorwo ndũgũthiaga ndũrĩ handũ wandĩkĩtwo arahũka tene nyitanĩra na ithuĩ reke tũhoe twarĩkia mauma na hau nja onokorwo gũtirĩ kũndũ gũthiaga wĩra etha kaũndũ ũngĩka nake Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ rĩ nĩ gũtũmĩra mũthenya waku no ũgũkinya nĩ ũgũtiga gũtinda ũkiuga atĩ gũtirĩ wĩra na ũrokĩra thaa 4 nĩguo Ngai tũkĩre tene tũmathiĩ Ngai na makĩria tũgĩthiĩ na mbere kũruta wĩra na gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ makinyanĩra. Amen.
hitukitie ndagika igiri thaa 11 riu kwina njira njeru ya gukenera video iria wendete uri o hari uri riu kwina K24 Plus app. Ino ni app ina makiria ma movie magana mere na series na ciothe ni free. K24 Plus ina channels 20 cia free irinonania sports, mohoro, series, telenovelas na mage maigi. Kumenya ndeto makiria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mitambo-ini ya Kameme Kahiũ ka Mũingĩ. Ka Mũingĩ Kameme FM. This is Ka Mũingĩ Kameme FM. Ire manene ginye geroma na inya waku shugo cia kanua waku ciombire thĩ yothe na indo iria irĩ kuo nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai kĩhoti, na DJ Preacher. Mawĩko maku Ngai waiyũire thĩ yothe kagega nĩ marĩa wĩkĩte ndĩraigua mĩrurumo taya maĩ maingĩ andũ makenete ituri ciothe cia thĩ. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai kĩhoti, This is Ka Mũingĩ Kameme FM. This is Ka Mũingĩ Kameme FM. Rahasia de fashoni za dunia aratakwa moigaga nindakigire nie nikwendete Yesu wakwa nikwendete na ngoro yakwa yothe This is Ka Mũingĩ Kameme FM. Nehemia akiuma nako hanina kĩeha gĩkĩ nĩgetha tũtige kũnyũrũrio nĩguo mwaka wa kũririkanwo nĩũkinyĩte ciana cia wĩtĩkio ihũro-inĩ thayũ mwaka wa kũririkanwo nĩũkinyĩte Ngai acenjania kĩeha agĩtua gĩkeno gitũ Hanani ndũteng'ere ũkĩre Nehemia kĩnyũ
Kayo Kamwigi Kameme FM. Ehemi igworo yu Noginya gerireka Hakuwe murigo yu Gina tuikwa lirikane Makawa kuririkano Leo kinyete Siana sianetekio Igoro imenayo Makawa kuririkano Leo kinyete Kaya Nyogo Mwaki Mwaki na DJ Preacher. Oyo ni muthenya mweru, muthenya munene. Gutire mundu wanawona, otiga we Ngai wiki. Nikio ndauneana, moko-ini maku Ngai. This is Kayo Kamwigi Kameme FM. Oya udathimire, ndarathira muthenya uyu. Jugene morathime, mihango yakwa yothe. Oh yes. Uguo niguo turauga turanathira muthenya wa umuthi. Tutigwetekera kwaria ciugo cia kwinina, tutigwetekera kwiroga na ciugo cia tunua twitu, no tugwitikira kwaria ciugo cia kirathimo. Turarathima muthenya na tukoga ni muthenya wa kurehe umithio. This is the day that the Lord has made, that we may be glad and rejoice in it. A very good morning kure guthura thikiriria Kameme Kau Kamwigi hitukite dakika 10 thaa 11. Mihango yako yothe no irigacira yumagara na etagwo Njuguna Giceha aka Manyari. Oh yes, a very good morning mundu gwitwo Ashley Kioni ekure mwana wa Thika. Cisco Mbogu arauga good morning PK na DJ Preacher. Nakauga ni arashia na ithuĩ kiugo kia Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 7 nginya 8. Wow. Na aratuthikĩrĩria mwe kwa mwe kana gũtwĩrorera thĩinĩ wa Facebook kuma Aldul in Bahrain. Watu wa Bahrain, Mungu abariki sana kule Middle East. Yes. Mundu wetagwo Musila Zipi, a very good morning. Wakiirwo wa Murera akauga Murera Kibo metundu muno Elizanganga na mundu gwetwo Muiruri wa Steve wa Maragwa Ridge. Cecilia Ifai arauga praise the Lord. Mundu gwetwo Naomi Njoroge arauga good morning, you are blessing to us. Amiji Kaze kule mwana wa Bungoma, asante sana. Praise God PK, tuned in from Nakuru. This morning I'm blessed through prayers and I'm waiting to hear from God. Amen. Amen. Mashari wa muthuru na akauga present and blessed. Mena mundu gwetwo Danieli Jao Dorcas Chege arauga I'm tuned watching from Thika wete hivi na kio wetagwo Johnson Juguna tuned from Alabama USA. Ado Alabama me ndani kabisa. Mundu gwitwo Triza Eric ucio ni muini umwe wa Limelight kana aria ngoragwo ngiteithia Meja. Onake ndarakiuga kuo muno. Ona mundu gwitwo Pastor Judy neuga ngeithĩria Elder Peter Munene my CEO. Akirathimo muno. Na Peter narakigeithio ni mundu gwitwo Mary and Faith. Murata witu gwitwo Beatrice onake ndakiri kuo muno. Onake kirathimo muno. Andu a Saudi ri. Andu a Saudi umuthi ni mokirite muno. Andu a Saudi ri. Shelede no itoya thire ku. Shelede. Togo mole wa kihiti. Ndamanya thire no kuno Ngai no guteithia no tukuonana nake. Kari Emi. Akagwa watching from Atlanta. Good to see my elder Peter Munene. Oh yes. Ado Atlanta umuthi ri. Waga gaka ni gaitu ga guciarira. Kabisa. Athiri roge muthenya umuthi ni muthenya wa Diaspora Mix Wednesday. Yes. Na twina ndungata ya Ngai na ni mugeni witu muthenya wa umuthi no muini bado. All the way kuma kuria kundu gwetagwo Atlanta, Georgia. Yes. Na how is the church in Atlanta? Kanitho hana atia ku Atlanta, Georgia? Akejuge kanitha in Atlanta, Georgia ri. Ni ukurite muno na ni unyitirirwo ni Ngai. Ye niguo. Tondu kioneki kiria mundu ajagiriria ri. Tiga no Ngai akinyitirire. Then getingihota kufaulu. Very true. So under leadership ya Bishop Gigi Getahi. Ngai ni akoretwo agitutwara wega. Yes. Na pastors awali othe matungataga nake. Na kwina thayo munene wa Ngai. Andu ni njui ni maugaga maybe mundu athie na kuja ni acenjagia mikarire yake. But tugakiuga ati kuria thiini wa muci wa Atlanta, Georgia Ngai ekuo muno. Yes. Na ni kanitha munene
na nä tå kenagira Ngai nä tondå nä tå koragwo tå nyitanä ithuothe na tå gakorwo na ũrũmwe. Very true. Yes. Na mwä kũu må koragwo mwä brothers and sisters. Twĩ kũu tå koragwo twĩ brothers and sisters. Mũndũ angĩona kaũndũ ithuothe tå teng'agĩra kå må teithia. Na tå ka make sure nĩ aumĩrĩra ũhoro ũrĩa hihi angĩkorwo akĩgerera. Nĩma na ũcio ũronania bata wa ngwatanĩro. Yes. Na you know handũ hatarĩ ngwatanĩro rĩ mũthũngũ augire atĩ angĩkorwo army ndĩrĩ na ũrũmwe rĩ ĩkoragwo ĩkĩharĩria kũhotwo. Very true. Na koguo ngwatanĩro nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na nĩ kĩndũ ithuothe twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩgĩkĩrĩra you know thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Yeah, and so ũndũ ũcio wa ngwatanĩro nĩ ũkoretwo wĩ wa bata mũno especially kũrĩ andũ arĩa me diaspora tondũ you know umaga gũkũ ũgathiĩ ũgakinya no rĩrĩa wakora atĩ hena andũ hihi mena ũrũmwe na mena ũhoro ũcio wa kwenda gũgũteithia rĩ mũndũ nĩ aiguaga ũkenete no kaigua wagĩa hinya makĩria. By the way, andũ arĩa tũikaraga gũkũ Kenya hihi tũtarĩ twathiĩ rũraya ũgekora bũrũri wa wene gatagatĩ-inĩ ga thũngũ nĩ waingĩ na we wĩ mũndũ mũirũ ũhana gatagatĩ-inĩ ka noe na njahĩmwe nĩguo ũgakoraga no wĩigue to ngĩtigĩra kana kũmaka. Na mũndũ uma gũkũ athiĩ bũrũri wa nanja nĩguo amenyaga the importance of fellowship. Yes. Hĩndĩ ũrerirĩria narĩ korwo no nyone kanya pastor tũraga ngiye gathiĩ ngwatanĩro akangia kanjĩra nĩ tũthiĩ tũkone mũrwaru kũndũ kũna. Yes. Rĩu ndĩ bũrũri wa nanja kũndũ kũraihu. Wĩ bũrũri wa nanja. Na pastor mũnene nĩwe wĩ hakuhĩ Atlanta. Yes. Na wĩ California. Ona muonana. Agakora mũthũngũ nĩ akũheire schedule yake. Agakwĩra ndĩrenda ũingagĩre mathaa maya no kaumĩra mathaa maya. Exactly. Koguo rĩu angĩkorwo we you know ndũra reach out kũrĩ andũ arĩa angĩ. Ũgũtigwo ũhana ka you know gacigĩrĩra kana ka island. Ka island keika. Na wĩika nĩ ũgũtorio. Wĩika nĩ ũkũhotwo tondũ rĩu maũndũ moka rĩ ndũigĩa mũndũ hihi wa kũhũrĩra thimũ kamwĩra maũndũ nĩ mokire. Nĩma. Yes. Wow, etagwo Elder Peter Mũnene no mũthĩ nĩ njũĩ nĩ atũkuĩire kiugo kĩa Mwathani na nĩwe ngwenda gũkorwo ngĩnengera kanya gaka nĩgetha ashare na ithuĩ kiugo kĩa Ngai o tũgĩthiĩga na mbere kwamũkĩra SMS to kwĩna andũ aingĩ mũno maratwandĩkĩra especially ona gũkũ thĩinĩ wa 20014 na he mũtumia ndona nyandĩkĩra message haha anjĩra niĩ Karitĩ ndĩ mũmaku nĩ mũthuri wakwa ndĩmũhoeire ihinda inene ũhoro mĩnyororo ya ngoma na aroiga ndarĩ ona arambia. Nĩ njũrĩtwo nĩ hinya na ciana iria ingĩ nĩ igimarire na wakwa no kũrĩra ndĩna stress hoerai. Okay, tũgũkũhoera ona ndanũguo ũretagwo no rauga mũthuri nĩ ohetwo na nĩ amũhoire mũno. Kĩndũ kĩega na Ngai nĩ atĩ mahoya rĩ niĩ nyonaga ĩhana tarĩ gũtema mũtĩ kana handũ ta rũthingo rwĩna rũthingo rũramoromorwo ũgoka ũkagũtha mũthenya wa mbere wa kerĩ rũthingo no rũrathiĩ rũgĩkaga atĩa rũkĩmomoka o kahora tu no ma nĩ atĩ nyundo ĩmwe ya mũico no ĩrĩmomora rũthingo rũu na nyundo ĩyo ndĩngĩga na yuge atĩ nĩyo yamomora. Acha rũthingo rũu rũkoretwo rũkĩmomorwo nĩ nyundo nyingĩ nginya rũgakorwo weak nginya rũgakinyana harĩa rũkinyĩte rwakũgwa. Very true. Yes. Na mũtumia arauga ahoire mũthuri wake ihinda iraihu mũno no nĩ gwenda tũmũmĩrĩrie tũmwĩre atĩrĩrĩ rũthingo no rũrathiĩ rũgĩkoragwo weak. Don't give up. Tiga gũkua ngoro. Ndũgakue ngoro tondũ harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda kuga kĩoneki gĩaku angĩkorwo nĩ ũkĩandĩkĩte handũ na namba nene nĩguo ndũkagie na wĩtigĩri. Tondũ one thing mũtumia ũcio nĩ anjia na very good words. Arauga atĩ nĩ ahoeire mũthuri wake. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa bata mũno kĩrĩa ekĩte tondũ kĩoneki gĩake nĩ atĩ mũthuri wake nĩ arĩcenjia. Very true. Na gũkorwo akĩmũhoera nĩ kuonania atĩrĩrĩ mahoya macio no marutaga wĩra. No maragũtha ithano no rĩratema mũtĩ no ũrathiĩ ũkahora ndũrĩ ũragwa no nĩ wĩna kĩrĩgĩrĩro no mũthenya ũmwe wa mĩthenya no ũrĩgwa mũtumia ũyũ ndũkanoge. In fact thiĩ na mbere kũmũhoera gũtirĩ dustbin ya mahoya kwa Ngai gũtirĩ na ihoya rĩaku rĩmwe mũthenya wa mĩthenya nĩrĩo rĩgakorwo ithano rĩa mũico rĩa kũgũithia mũtĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen.
was ndenda tukorwo tukirora maandiko yes na kiria Ngai agikuhaririirie muthenya wa mothe nigetha tugithikiririe amen na tucoke tukiigue uria Ngai arenda na ithuĩ this wonderful day. Thank you so much. Muthikiriria wa kameme kayo ka muingi rucini rwa umuthi ni ngwenda tugayane maandiko ma Ngai mari thiini wa Habakuku imwe Habakuku 2 kwambia hau kamo hari kai imwe. Maandiko ma Ngai makauga atiriri, nguhaica munara iguru njeterere nyone uria Mwathani ekunjira ngoige, na nyone mateta makwa ekumacokia atia. Nake Mwathani akinjokeria atiriri, ta andika uria ngukuguriria, wandike ihengere iguru na ndemwa nene nigetha ni urageria muno angikorwo umite Atlanta Georgia. Thank you so much. Thie na mbere. Yes, na nigetha uthomeke wega na ihenya. Wandike ni gukorwo ihinda ria ugikahinga ti kinyu no niriguka ona rua. Yes. Undu uria ngukuonia no ukahinga. Wahota kuoneka ta uroka kahora, no we weterere, gutire nganja no guka na ndugutirio. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bwana karitei. Yes. No igwe ciugo cia Ngai uria cirauga. Ima niguo. Muthuri uyu ri mundu uyu wa Ngai ri. Yes. Ukithoma chapter 1 ri. Uhoro wake wale wa ku struggle na Ngai. Akira Ngai nie maundu maya ndirona guku thi ri. Uria ndirona Ngai ukindwarithia guku ri. Okay. Ni ndirona ukindwarithia undu itaramenya. Tondu one thing andu aria tuikaranetie nao ri, they are not matire na regard. Yes. Ya andu aria matari kindu. Akona maundu maria injustices iria cirekeka. Akoria Ngai niki maundu maya marekeka maitho-ini makwa. Yes. Mundu wa Ngai ni mwitikia, no ni aroria Ngai atiriri, maundu maya ri niki we uratuma maundu maya mekike Mwathani. Ii niguo. Angikorwo ni mutumia tocio twathoma uhoro wake ri, akoria Ngai Mwathani niki maundu maya marekika thiini wa mucii wako. Ii niguo. Mwathani agocwo. Amen. Muthikiriria wa kameme kayo ka muingi, ngomereria ngwire atiriri, maundu maria mothe urona magithii na mbere thiini wa muturire waku, ti ati Ngai ni athamite. Acha. Ngai ndari kuraihu. Ngai ndaumite muturire-ini waku, ario hau. Na ni uramenya okay, ndangiaheire mundu ungi, tondu hihi no gukorwo angiaheire mundu ungi ri, mundu ucio ndangitoria maundu maya. Very true. Nikio kiugo kiugaga ati Ngai ndangikurehera magerio atathimite amenyekana ni gutoria. Onekana ni ukumahota. Yes. Ngai arorete akona grace ile akuhete, kiheo kia grace ile akuhete, ati we ni uguhota gutoria maundu macio. Nikio ndungata ino ya Ngai yarikia kwaria maundu macio mothe, ikirwo ni Ngai ni wamenya, ni ndaigua maundu macio mothe waria, ni ndaigua mateta macio mothe wateta, ni ndaigua maundu maria. Na nikio Bwana karitei, rimwe ni wega ukagucia gastool gaku, ugaikara thi, ukera Ngai nie Mwathani ndi haha ni ndoka twaranirie imwe kwa imwe. Yes. Mucire ona Ngai ni arauga ukai tucire tigai kunugunukira na kuthutha. Aca tigai. Yes. Ukai woe kametha uigie giti giaku mwena uyu kia Ngai mwena uria ungi, umwire Ngai ni ndoka twi nawe haha ndirenda tucire. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. Na mwarikia gucira ndokuma hau Ngai atakuhete undu wa gwika. Naguo tondu mundu wa Ngai moka macira ri, okire Ngai akimwira atiriri, niki we urenda, ni plan iriku wina cio,
nĩ maũndũ marĩkũ wĩna mũthini wa tondũ nĩ wateta nĩ wanjĩra ũrĩa kũhana no werĩ mũbango waku ũrĩa wĩna guo rĩ kĩoneki gĩaku kĩrĩa wĩna kĩo rĩ nĩ kĩrĩkũ kana no gũteta maũndũ maku rĩ nĩ wandĩkĩte thĩ ũkauga atĩrĩrĩ nao nĩguo ndĩrenda gwĩkĩke nĩguo maũndũ macio ũmahoere nĩguo nĩ ũmandĩkĩte mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wandĩkĩte maũndũ maku thĩ handũ ũgacoka ũgeta Ngai ũkamwĩra Mwathani ndĩrenda twaranĩrie ũhoro ũyũ tondũ maũndũ maya nĩ ndĩrenda mahinge tondũ marĩa mothe ngoretwo ngũona magĩkĩka rĩ ti maũndũ mena ũtheri. Very true. Hallelujah. Ngai akĩmwĩra maũndũ macio mothe rĩ akĩra Habakuku mandĩke handũ na to kwandĩka tu ũmandĩke handũ na ndemwa nene Wamenya rĩmwe nĩ twandĩkaga tũmaũndũ no wandĩke tũmaũndũ maũndũ marĩa ũrenda kũhingia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku no gakorwo nĩ ũracaya we kana nĩ ũramorĩra ũrona maũndũ macio matangĩhinga Bwana Karite yani ũkagĩa na kĩoneki ũkona ta gĩkinene mũno gũgũkĩra ta Ngai angĩremwo in fact wagĩrĩirwo gũkorwo na kĩoneki kĩnene gũgũkĩra tondũ kĩrĩa kĩratũma wĩte Ngai rĩ nĩ tondũ kĩoneki gĩkĩ wĩika ndũngĩhota yani ũrakinya ũkera Mwathani niĩ maũndũ maya Jehova Ngai ndingĩhota ndĩike na hau nĩho mũndũ akinyaga ũkauga atĩrĩrĩ Mwathani haha tiga no ũkire niĩ ndingĩhota tondũ wake kĩoneki kĩrĩa wĩna kĩo rĩ kĩa maũndũ marĩa ũrenda mekĩke rĩ nĩ kĩnene gũgũkĩra nĩ kĩnene gũkĩra mũrata ũrĩa ũngĩta nĩ kĩnene gũkĩra MCA ũrĩa ũngĩta nĩ kĩnene gũkĩra MP waku ũrĩa ũngĩta kĩoneki gĩaku tondũ nowe wika ũngĩkĩhingia nĩ kĩnene gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe na andũ arĩa ũngĩ othe ũngĩta thĩinĩ wa mũtũrĩre na nĩkĩo no wĩtire Ngai Ngai akĩra Habakuku maũndũ macio mothe mandĩke handũ no mandĩke handũ na ndemwa nene amandĩke handũ kĩhengere-inĩ nĩ wega mũndũ na kĩoneki akandĩka ũkĩandĩke thĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ rĩ tondũ nĩ wandĩka thĩ rĩ nĩ wamenya ti andũ aingĩ wagĩrĩirwo nĩ gũciana o kĩoneki gĩaku Bwana Karite kĩroto rĩ nĩ kĩũragagwo ona hece ndũng'ũ nĩ inire rwĩmbo rwetagwo kĩroto tiga gũthiĩ ũkĩanagĩrĩra ti andũ othe meragwo ona nginya prayer party no cio rĩ Ngai arokũhe ũgĩ ũkorwo ũkĩmenya prayer party no cio waku rĩ ahana atĩa hihi mũrathiĩ njĩra ĩmwe tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte andũ erĩ matingĩthiĩ njĩra ĩmwe tiga no metĩkanĩirie Bwana Karite matingĩthiĩ mũtarĩ karĩko nginya prayer party no cio waku rĩ ĩra Ngai akũhe ũgĩ wa gũthuthuria ũmenye kana nĩ ma mũndũ ũyũ mwena wakwa kana mwena ũrĩa ũngĩ mũtumia wanjĩrĩire akoretwo akĩhoera mũthuri wake na agĩkĩ-involve mwarĩ wa ithe wao magĩthiĩ na mbere gũkĩhoera mũthuri we na rĩu magĩkĩthiĩ na mbere gũgĩkũhoyaga kũmũmagĩrĩria rĩa mũico iguire mũthuri we na mwarĩ wa ithe wao nĩ mathire mwarĩ wa ithe wao ngwĩciria arorire akĩona handũ hagũtinda tũkĩhoera mũthuri ũyũ na mathĩna marĩa ũyũ aranjĩra ndĩrona ta ingĩhingia rĩ rĩu kaĩ maikaraga na roko rĩu ti andũ othe meragwo cagũra mũno andũ arĩa ũrera kĩoneki gĩaku ũcoke ũgue maru-inĩ ũkĩhoere tondũ ona ũngĩkorwo gĩtirĩ kĩrahinga ona kĩngĩikara thikũ ĩmwe thikũ igĩrĩ thikũ ithatũ no kĩrĩhinga ndĩrenda gũkũhe karũgano ka personal story niĩ ngĩciria ũhoro wa gũthiĩ Amerika rĩ ndarĩ kũrĩa mwena wa ndarutaga wĩra Turukana na ndĩ Turukana rĩ ngĩciria kuoya passport na ngĩra Ngai passport ĩno rĩ mũhũri wa mbere niĩ Ngai ndĩrahoya mũhũri wa mbere ũgakorwo wa gũthiĩ mũrĩmo
Tiwa hore Hispania. Tiwa hore Hispania. Kana Somalia. No ndirakwira. You were specific. Ngai nake ri ni ari mubango wake. Makiria ma mibango iria uigite in plan. Sure. Yes, mubango waku no ukorwo mibango-ini ya Ngai. No kai umenye no akorwo hihi mubango uria uigite haha mbere ekucokia haria thutha. Koguo ugigakinyira haria thutha ri no nginya ugie na wetereri. Very true. No nginya ugie na wetereri. So ngigieterera passport yako ikiuma no ndirakwira nye muhori wa mbere kai ni ma ndware wa guthia America wa passport iyo ni ndathire ngigira Sudan, kuma Sudan ngioka ngiruta wira wa biashara ngigithie guku yoganda na gucoka maundu ta macio. No actually riu na mahoya maria ndahoete mamuhuri wa mbere ri makiamba ko kuriganira kana ni ndahoete no kirigano no ugite. Yes. And then the funny thing now ngihuria passport ingi tondu area ingi ni ya expire. Ndahuria passport ingi ri this is when now maundu ma guthia America mahingukire makona family yako. Oh yes. And tukihariria guthii riu mwisho ngivanga indo cia kwari katari guo my brother agithie one of the box story ya ndabangaga tumabuku twa kwari akioya ibuku rimwe agithoma akijurie weri. That was the year 2011 mwaka wa 2011 akijurie weri ni uraririkana uhoro warotete no kiaraniria na Ngai no kiandika thiini wa mwaka wa 2002 Gimwiranie ndingiririkana mwaka wa 2002 ndiraririkana atia ni miaka 8 miaka 9 beyond akinjira atiriri ni hari no horo warotete no kiaraniria na Ngai no kihoya no kiandika. Okay. Nuona miaka mingi muno mithiri. Miaka mingi kenda mutumia we urahoera muthuri waku ndukanoge. Yes. Ti mwaka umwe kana iri kana etatu. Very true. Tondu Ngai ni ahingagia niguo ciiraniro ciake na kioneki giaku no ekuhingia thiini wa ritwa ria Jesu. Jesus name. Years to come miaka kenda down the line niguo Ngai ahingurire muhuri wa mbere wa passport yakwa ya keri wale wa guthii America. Yes. Wow. So ni hari na wetereri na kosi iria nyumu thiini wa muturire bwana Karitei ni gweterera. Kosi iyo ndikoragwo iri huthu. Daudi ugaga gweterera ndetereire Jehova o ngirireirie oro gweterera ti undu muhuthu tondu hindi ria ureterera ni gukaga maundu maingi muno maria mendaga gutuma ume njira-ini ciaku utige ku focus maundu utigane na maundu maria wandikite thiri utigane namo bwana Karitei. DJ Jeff maundu maingi muno ni mokaga thiini wa muturire magoka marenda ku make sure ni makugutha maguru maku niguo wehere gacira kabara-ini karia Ngai aguthondekeire. Muthikiririe wa kameme kayo ka muingi ndirakwira muthenya wa umuthi angikorwo hari na maundu wandikite thi angikorwo hari na kioneki giaku wandikite thi tukanoge gukihoera no kayo menye gweterera ti kuhuthu no hindi yo ya gweterera ndirakuhoera Ngai muthenya wa umuthi ati ndugate focus tondu wate focus hau niho arata mokaga magakwira we uikarite na muthuri uyu ukimuhoyagira ukiugaga Ngai no arioka miaka 2 miaka 3 miaka niki Ngai uyu waku atarioka magaikara magikunyorororagia niguo ginya probably muchungaji waku agakuria we niki arata aku hakuhi aria muthiaga muganda hamwe groove hamwe makanjia gukuria niki kayote aciragia we uro niki uturaga na mundu uyu is it a must? Kairetu we muiretu mwanake we utuire wetereire mwathani okia hingie horo waku okia hingie mabataro maku okia kuhe wira
oke arũngarie njĩra ciaku kũrĩa ũraigua nĩ ũhinyĩrĩirio wĩra-inĩ, okio athondeke maũndũ maku. We anake arĩa angĩ wacemania nao makanjia gũkũria weka yotereciria nĩkĩ ũragia stress thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ndũgĩũkio ũnyue kamwe twĩrĩ wambe ũkariganĩrwo ũmũthĩ ũtukũ ũgĩũkĩra rũcinĩ ũgokĩra wĩ soba. nĩ ũrimũ tondũ rũciũ ũrokĩra ũhana na mathĩna no marĩa mũndũ ũngĩ augire atĩrĩrĩ atĩ wakoma na gambuti rĩ ndũgeciria atĩ ũgokĩra ciumĩte atĩ kana ũkĩre na slippers kana ũkĩre na slippers maheni maku. Wakoma na gambuti rĩ ũgokĩra nacio rũcinĩ. Very true. Wakoma DJ ndũngĩkoma na hood na wĩcirie rũcinĩ ũgokĩra na t-shirt. Aca tigĩhotekeka ũguo noguo wokĩra. Very true. Koguo handũ ha gũcarĩrĩria maũndũ marĩa mana kũunja mangĩtũma atĩ stress cipungue rĩ ndũgĩũke he Ngai ũige gastool gaku thĩ mwaranĩrie nake ũthiũ gwa ũthiũ ũmwĩre Ngai ha maya nĩmo ndĩragerera, maya nĩmo marathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ngai Mwathani kĩoneki gĩkĩ gĩakwa rĩ Jehova ũrenda tũtwarane atĩa? Mwathani ndũgĩũke ũhingie. Amen. Bwana asifiwe sana. Wow. Hallelujah. Wow. Ketobe tuwe breaki nini etagwo Elder Peter Munene all the way kuma kũrĩa Atlanta, Georgia. Amen. Bũrũri-inĩ wa United States of America na family makĩrĩ wega na kũu. Family nĩ njega. Okay. Yes. Na rĩu gũkũ kwanyu gĩcagi-inĩ mwena wa nĩ ũraigua ũrĩa ndĩraria Gĩkũyũ kĩega. Actually ũrĩa ndĩrageria nĩ gũciarwo njiarĩirwo Embu. Okay. Nyumĩte Embu. Okay. Wĩjũra na Embu ana. Yes. Na Gĩkũyũ karinga matihotaga kwaria bado Gĩkũyũ angĩ. Nĩ ũgeretie mũno. Yeah, no Ngai nĩ mwega. Kũhikania ngahikania ha Kiambu. Okay. My wife Elizabeth kũrĩa Atlanta, Georgia. Yes. Na tũrathimitwo na ciana. Kairĩtu getagwo Splendor. Okay. Kangĩ gagetwo Blessing. Hena mwanake wĩtagwo icio nĩ kura nyingĩ wĩtagwo Ian. Yes. Oh yes. And I bless God. Yes. Yothe niega. Amen. Na nĩ makĩndũmire na ngeithi nyingĩ mũno tunazipokea team Kameme. Yes. Na athikĩrĩria othe a Kameme Kayũ Kamwe Kai Ngai waku athire kũ tondũ ũgĩtũraga ũhoyaga rĩ na nĩguo thĩnĩkire rĩ Kai Ngai ũyũ waku ĩna kũ? Yes. Mĩaka magana mana ciana cia Isiraeli ciaikarire ũtũmwa-inĩ kana ũkombo-inĩ no mũthenya ũmwe nĩ gwakĩire na Ngai agĩtũma ndungata yake Musa mũthuri mũkũrũ. Amen. Ena mĩaka itawanu nĩguo ndĩramenya mũthenya ũngĩ haija ũguo mũndũ ũgwĩtwo Musa etirwo ena rika rĩa mami cũcũ wa mũkimo na Ngai akĩhũthĩra mũcuthuri ũcio mũkũrũ agĩthiĩ agĩkonka mbeũ njĩthĩ Farao na akĩmatoria nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Koguo nawe gũtiramakania nĩ mĩaka igana mũtumia ũrĩa wauraga mĩaka 12 uraga thakame atumia no makwĩre tondũ ihinda rĩao hiri ũkoragwo thikũ nini mũno cia rĩa mweri nĩ ũrakĩimagine ũkiura thakame mĩaka 12 na mũtumia ũcio gĩkirĩrĩ nginya mũthenya wake ũgĩkinya na mũtũrĩre ũkĩgarũrũka. Ũyũ arauga atĩa? Okay. Mama County mtarajiwa arauga okay kafe mwana wa Ngai nĩ kĩganya kuma Mathioya Honorable Mushene Kafiro JP MCO the Method. Asante sana, pray for peace, we are praying for that. Shogi high morning kaitei edia mutugatiri DJ na nĩ mũratũrathima etagwo Julius Waratiri. Ici nĩ SMS cia 20014 macharia wa Muthurwa. Thank you so very much. Oyo nake akauga I'm Stella from Kutus Market. Greet my mom Mrs. Lea Murigo Mushira who introduced me to this church. Wow. Mamu wano wa mwĩrire atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kanitha wĩtagwo Kwigagura Kiroho International Ministry. Yes. Kameme FM headquarters. Na ndũhothagwo rĩu rĩ anagakĩnjĩra tũthome Psalms 91 is my chapter. Wow. Psalms 91 is a very powerful chapter. Yes. Ũrĩa mũndũ akĩkoragwo aikarĩte rungu-inĩ rwa Ngai na maikaraga wĩrigo-inĩ wa Mwathani. Yes. Gũtirĩ kĩndũ magaga. Yes, na mũno ũcio no marakwandĩkĩra. Mũno no nĩ ndĩramona mũno na ndona ithe wa Mwangi akũndũ gwĩtagwo Gĩtite. Na rĩrĩa tũrĩthiĩ Kinango buru gwitũ rĩ nĩ gũtwara Gĩtite.
Gitite nä kå ndå kå mwe kå rä a igua njogu ciumagä mbatä ä yo waigua ikaraga gä tite njogu wanamä ona nja kwanyu å rä a nä o ikara njogu na gä thekari nä o gä tite nä kå nä wanyandarwa kou rä må ndå gwä two Naomi Karanjarä arauga that my elder Peter Munene I am blessed to see you touching lives all over the world. Amen. Thank God. Arathimwo muno. Må ndå gwä two Mä ri Gathanga no ndå rona nä andä kä te following from Ciaro. Hau tå rä rwo tå kauga Ciaro ti Ciato we må cembe Ciaro. Må ndå gwä two Pastor Grace Mwangi akauga ti andå othe meragwo kä roto gä aku, preserve it for appointed time. Må ndå gwä two ona Wambui wa Njihia acokera njä ra atä rä rä andå makunäke må nuka kĩoneki gä tikaiywo tiga må cene we ira Ngai kĩoneki gä aku na harä å ndå Elder Munene auga atä må ndå å yå rä nä gå tetatetaga nä tondå wa kuona ta andå arä a angä marathimirwo nawe ndarathi na mbere no Ngai agä kä må ria atä rä rä nä harä å ndå bangä te nä harä kĩoneki wä nakä o ta andä kana wandä ke na namba nene tondå ona wona ta gä ikarä te må no rä no kä rä hinga thä na witå nä atä nä tå kä rä a twä kaga tå ikaraga past na present tå kariganä rwo nä kå rä na future ä rä a ä moko-inä ma Ngai. You can write your future now no woe karamu na karatathi na wandä ke å coke woe rä u maå ndå macio matå rehe Mwathani wä ke atä rä rä uringana na thaburi uria yugaga commit all your plans to the Lord unto the Lord and he will make you prosper. Riu mibango yo wina yo wa menengera Ngai ri niwe urituma igacire no ngokorwo nduri na mibango ri niki Ngai ekugacirithia no nginya kona mibango mundu gwitwo Bromash ngiye kumwona agikorwo cio ni ukirite gutire mundu utokirite auga tuko ndani mundu ngi gwitwo hena reverend ukoragwo kuri guo CRO nake etagwo Reverend Shiko onake arauga ni ararathimwo na mundu gwitwo Pastor Pastor Zipora wa Irimo all the from USA onake ndakiri kuo na ndikina wa Boston kabisa ndirona mahinda maitu mathite mateng'erire maika mathaa merĩ makorwo me manini ati makorwo me manini muno itigarĩtie ndagĩka 19 ciĩhande wega thinacara cia rũcinĩ tũgĩcokereria ndungata ya Ngai nĩ egũtũhoera na nĩgetha na ithuĩ tũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ĩno nĩ twakena mũno Elder Peter Munene tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩhoera andũ aya othe makoretwo makĩneana mabataro ndagĩka cigana ona nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM mutambo ukimenyithio ni K24 Plus app. Riu ndurabatara gukorwo na app nyingi thimu-ini yaku, urabatara o app imwe tu iria ina nyimbo, thinema, series, tabarĩra cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda. Wega wa K24 Plus ni ati hatirĩ marĩhi mahithe, ũrĩhagĩra tu kĩrĩa ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Asa na nino ndauga section niwe magathie na baby top kuria Kagio ona korwo ni thoko no tuthire na mundu umwe kwanja niĩ nĩtĩrĩga gũthiĩ kumagara mũndigaga gũkũ afana kũndũ kũu ndĩgũtuĩkanĩtie guothe bata nĩ ũmenye marĩtwa ma andũ ũkoria njogu kũndegwa ũkĩrwo mena kĩũra athire kwĩ mbogo nake macemania nao na Wanjũkĩ bata nĩ ũmenye ũguo rĩu nĩwe nĩ gũcanjamũka ti kwĩgangara hatirĩ thĩna niĩ ndĩ wima rĩu ũkuona atĩa nĩ ũkeyumĩria tũcanjamũke hamwe nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kagio Market tumagarĩtio nĩ Safaricom. kabisa gũkũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ itigarĩtie ndagĩka 17 ciĩhande wega thaa 12 na nyambe ngũmenyithia atĩ rĩu kwĩna njĩra njerũ mũno ya gũkenerera video iria wendete mũno o kũrĩa guothe ũrĩ
nĩ tondũ rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies magana merĩ na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, sports, entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ mĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya radio o yothe ĩrĩa we ũngĩenda, oro hamwe na tabarĩra cia TV. Ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, ũrabatara app ĩmwe tu, K24 Plus app peke yake. Ndũkĩ-download app ĩno mũthenya wa thĩinĩ wa Google Play Store na thĩinĩ wa App Store ya thimũ yaku nĩgetha ũthiĩ na mbere gũkenerera mwago ũyũ wa K24 Plus app kuma Media Max. Kabisa tuthiĩte wega ndĩrenda tũkorwo tũgĩcoka harĩa moko-inĩ ma DJ Preacher nĩgetha tũgĩcokereria nake Elder Peter Munene kuma kũrĩa Atlanta, Georgia akorwo agĩtũrĩkĩrĩria na ihoya kabisa. Na ndacokia ngatho nĩ tondũ wa power barana gũkorwo eho na aratwĩra tũkorwo na fruitful day. Wow. Yes. Ona ketagu. Na ndĩna ga fan kena wiki igĩrĩ. Gokĩraga na twendi. Yes. Gokĩraga thaa 8 na twendi. Gĩtagwo Kena Wanjiro. Yes. Katikomaga rĩu gekũmenya rĩu nĩ twambĩrĩria. Yes. No nginya gathikĩrĩria. Thank you so very much Kena Wanjiro. Wow. Mena mamu wa Tasha. Yes. Thank you so very much. Sarafina Kinyanjui na Njoroge James ũrĩa kũinĩire makũmbĩ. Oro ũmwe na mũndũ gwĩtwo Mwaro wa Upendo wa kũrĩa gwitũ Nakuru City arauga twĩ mũtambo-inĩ twĩna mũheshimiwa Kariko Mwangi. Thank you mũno. MC Kairũ akoragwo kũrĩa Mombasa. Wow. Mũndũ gwĩtwo Evangelist Edward wa kũrĩa ACK mwena wa Kaba Parish. Ndĩna ndungata ya Ngai mũrata wakwa mũno na hete gĩtĩo mũno ũkoragwo kũrĩa Eldoret. Na etagwo Evangelist Njage Maina. Yes. Na nĩ atũheaga ciugo njega mũno o rũcinĩ. Wow. Na gũtũmĩrĩria. Yes. Na Ngai akũrathime na gwĩka wega Pastor Njage. Rĩu rĩ na he mũirĩtu wĩtagwo Rose Dominic kuma kũrĩa Nyĩrĩ. Rose Dominic nĩ mũini ke mũno. Oko nĩ mũini rĩ. Yes. No atũme rwĩmbo inbox na DJ Preacher rĩ. Ona arĩa me gũkũ Kenya kabisa we tũma rwĩmbo. Eni na he mũthuri wĩtagwo Ng'ang'a. Yes. Ndereba wa Comply. Na ndĩmũrie Ng'ang'a Lydia wa Comply eko nĩkĩ itamuonaga kathamire kanitha witũ. Lydia wa Comply na ndereba ciothe iria ikoragwo igĩtwarithia turera. Yes. Matongoretio nĩ Virginia Kimani na mũthuri ti Ng'ang'a. Yes. Na ndereba ciothe ndereba ciothe iria twarithagia maturera Ngai amũrathime. Rĩu tũhe mix ya ndagĩka 2 nĩgetha Elder Munene oke atũhoere o tũgĩthiaga na mbere. Na ngeithie mũndũ gwĩtwo Pastor Kiarie, pastor wakwa wa gĩcagi Full Gospel K jamii-inĩ ndakĩmuona. Tũingĩre na rwĩmbo rwa Mwangi wa Keyboard USA. Okay. Digo que vete kuliganĩrwo nĩ kũhang. Nĩũngegetie niĩ nĩ mawĩko maku ngumo nogoci-inĩ ciaku mwathi wakwa. This is Kamwigi Kameme FM.
This is Kayuka Mwigi Kameme FM. This is Kayuka Mwigi Kameme FM. Nyimbo mwaki mwaki na DJ Preacher. Kaĩ nĩguo ti andũ othe meragwo kĩoneki gĩaku ndũgagĩthiĩ ũgĩtangathaga atĩ nĩ ũrenda kũgũra mũgũnda angĩ no makũrume na marie mĩario mĩũru. Thank you so much DJ Preacher. Kabisa, karibu sana. Thank you nĩ ũndũ wa gũkĩraga rũcinĩ tene no goka. No nginya tũkaroka. Mere ũkoragwo kũ thĩinĩ wa Facebook. Facebook ũngĩnyenda nĩ DJ Preacher. Yes. Na ũngĩkorwo na igongona kana kĩndũ o gĩothe rĩ kana ona rwĩmbo ũrenda kũnjikĩria WhatsApp rĩ namba yakwa rĩ ĩkorwo page-inĩ. Ni namba yakwa njĩraga mũndũ wakinya page-inĩ hau rĩ nĩ ũkũmĩona ĩkĩrĩ hau ũguo. Ĩni na mix ĩno rĩ page-inĩ itũ page ya Karitei page ya Kameme FM. Ũguo ũngĩthiĩ hau onakorwo wakinya tũkĩrĩkia rĩ ũngĩkĩhota gũ catch up na wakinya ũka like page ya Kameme FM page ya Karitei na page ya DJ Preacher na Ngai akĩmũrathime mũno. Amen. Santi. Tucemanie Wednesday. Yes. Mũthenya ta ũyũ na nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai no egũthiĩ na mbere gũtũrathima kabisa. Gũkũ nĩguo Kameme kau ka mũingĩ tigarĩtie ndagĩka kenda ciahanda wega thaa 12 ndĩrenda Elder mũnene ũtũhoere tu o ndagĩka 2 nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha na tũgĩtĩkĩrie timu ĩyo ĩngĩ magĩũke nĩgetha matũtindĩke na ngetĩkia Ngai nĩ egũgĩtũrathima. Thank you so much. Ngai we ũtũraga muoyo, we mũtũhei mĩhomo, we ũtwarahũraga o rũcinĩ, we ũtũheaga mũthenya mwega tũgatindania nawe na ũgatũma tũkinye hwaĩ-inĩ o mũthenya. Nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo ũtwarahũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo Mwathani nĩ tũĩ nĩ kũrĩ andũ marerĩgĩrĩire kuona mũthenya wa ũmũthĩ no matinawona. No ithuĩ Ngai ti atĩ Jehova nĩ mawega maingĩ twĩkĩte, no nĩ tha ciaku mũthamaki wa thayũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ ndakwĩra nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa Kameme kau ka mũingĩ gũkorwo matũhete nafasi ya gũkorwo tũgĩkinya gũkũ mũthamaki mwega na kũheana kiugo gĩaku kũrĩ andũ. Ngai Mwathani ndahoya atĩ ũrotũma mathiĩ na mbere gũtherema. Jehova ndahoya ũrothiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra. Nĩ wega nĩ ũndũ wa aruti a wĩra a Kameme kau ka mũingĩ maririkane no meke wega no matungatĩre mũthamaki wa thayũ. Baba nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ aya othe mũthamaki mwega ũgũtũhete mũthenya wa ũmũthĩ mathikĩrĩrie kiugo gĩaku. Aya mũthamaki mwega Jehova matiunire in mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũĩ nginya this recording online na nĩ kũrĩ arĩa megũcoka kũmĩona baadaye. Mwathani ndamanenganĩra mbere ya ũthiũ waku Ngai wa matu-inĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ihoya ritũ atĩ rĩakwa ũromaririkana Ngai mwega. Mũthamaki mwega ndahoya atĩ Jehova ũrotũma cioneki ciao cihinge. Ngai Mwathani mwega kũngĩkorwo kũrĩ arĩa maramanyararia nĩ gũkorwo cioneki ciao citirahinga rĩ, ndahoya mũthamaki mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũromaririkania atĩ we wĩ mwena wao Ngai wa matu-inĩ. Kũrĩ arĩa mũthamaki mwega maragwĩtĩkia nĩ ũndũ wa mawĩra, kũrĩ arĩa maragwĩtĩkia nĩ ũndũ wa mabiacara mao, kũrĩ arĩa maragwĩtĩkia nĩ ũndũ wa ciana ciao, kũrĩ arĩa maragwĩtĩkia nĩ ũndũ wa aciari ao Ngai wa matu-inĩ na mabataro maingĩ marĩa me thĩinĩ wa ngoro ciao. Ndahoya mũthamaki mwega ũromahingĩria na nĩguo Ngai mwega makũririkanage, na nĩguo Ngai mwega matuĩke a gũthianagia nawe. Nĩ wega Ngai wamekĩra Mwathani ngumo na ũgoci ciothe Jehova cirogũcokerera.
nĩ wega Ngai wa matu-inĩ twakuhoya ati mwathani nĩ ũgũtindania na ithuĩ na nĩ ũgũthiania na ithuĩ na nĩ ũgũtũmenyerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Amen and amen. Amen. Thank you so much, Elder. You're welcome. Na kiria turakuhoera ni ati Ngai ni gutwarana hamwe nawe. Amen. Na muguthi kuhurukia your friend. Amen. Ngai aromugitira. Thank you so much. Washoka Atlanta. Yes. Ukatugeithiria Bishop. Amen. Na family yaku. Yes. Na andu othe. Ni kumageithia muno. Yes. Na thengio muno ni gukorwo muhete nafasi ino. Amen. Ngakiuga ni wega. Nyimbo ciakwa cie YouTube ciothe. Na ninge ungithie YouTube no ngore ku Facebook. Yes. Ni ukongora ku YouTube Peter Munene. Yeah, YouTube ni Peter Munene. Facebook ni Peter Munene. Okay. Na ni hari ministry ngoragwo nayo iria ngoragwo ngihunjia nayo every Saturday. Na andu aria ngiturutithanagia nayo itagwo God of Wonder TV. Okay. It's on Facebook too. Wow. Turacokia Ngai ngatho kabisa ni undu wa Ngai. Asante sana Ngai arotorana hamwe nawe. Amen. Na ithuĩ rĩu tũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ tondũ rĩu gĩtĩ gĩkĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩtigĩra mũthuri ũgwĩtwo Gatonyo wa Mbugua Men mena mũthekie Ngai nĩgetha matũterebe. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwerũ mũno rwa Joy Janet rwĩtagwo Mwĩhoko. Muno gatudhora mwĩhoko kũrĩa gũtarĩ naguo muonereria wega waku kũrĩ ciana ciaku na wothe ũkũrongoretie ndũrĩ watirika aregi rekwĩna mĩrĩro mũhianano makĩmuoya makĩmũnemerũthi mũnene na hinya wa kũmĩrũthi ũkĩmĩtũma tonua na kwagĩria makĩria ũkĩmatwara ta ũndũ tarĩ wonekana na gũkĩanĩka akĩrarania na mĩrũthi na ndaũrario kayogĩ kinyeria ndungata ya kũthaceku ũkĩgocithia no kĩmũtwa mũhona wĩgocithagia na kũrĩa kũritũ mũno Etagwo Joy Janet mũtambo-inĩ wa Kameme Kau ka Mũingĩ. What a great song. Mũndũ akĩnjahũrĩre Joy Janet akĩmwĩra amuka twende shule. A very good piece of music. Rwĩmbo rwĩtagwo Mwĩhoko. Ona we rũcinĩ rũmũthĩ kwĩna mwĩhoko ona thutha wa mũtĩ gũtemwo atĩ gĩthukĩ no kĩrĩthundũka. Thank you so very much Samu Akarura ka Mũnyaka. Shiro wa Uhuru Market aranjĩra rwĩmbo rũrũ ndĩrĩthikagĩria maita mana o mũthenya. Kimu wa Mbembe. Thank you so very much muthikĩrĩria wa Kameme Kau ka Mũingĩ gũtirithania hamwe nani kuma rĩrĩa cihandire thaa 10. Ngai akũrathima na gwĩka wega ũtindie wega. Ngai ndakareke kũgũrũ gwaku kũingĩre mũtego-inĩ wa ngoma. Ngai arogũtheremia arokwaramia arokũrathima we na nyũmba yaku ũkiumagara na ũgĩcoka. Gwĩtĩkĩrĩka gwa Ngai kana favor ya Ngai irokorwo igũrũ rĩaku. Arokũhotanĩra mbara ciothe na magerio. Mĩguĩ yothe ya mbara ĩngĩkũroreririo kũrĩ we gũtirĩ no mũkũgacĩra. Have a very good day. Yakũrathime mũno wĩ wa bata na wĩ wa mwanya. Asante sana Joy Janet. Heri ndutangire kule YouTube wĩrorere rwĩmbo rwa Joy Janet. A very nice song Ajokerie mũthuri ũgwĩtwo George Waweru kana Jabez ngatho nĩ tondũ nĩ aranjĩrire rĩu tũthiĩ nĩ tũkuoya video ya rwĩmbo rwakwa.
Asante sana my brother. Leo ni ndino ndo tucemanie tomorrow kwambĩrĩria thaa 10 nĩ tondũ gũkũ gwa Kameme kau ka mũingĩ nĩ ciahanda wega thinacara cia rũcinĩ.